Umuthi turakungwira kiumia kia 25 kia mwaka wa kanitha. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria murathi Isaia 55 kamuhari ga 6 nginya ga 9. Mathai Mwathani hindi iria angioneka, ona mumukaire hindi iria ari hakuhi. Mundu uria mwaganu ni atigane na mithiire yo yake, nake mundu uria utari muthingu ni atiga kurumirira meciria macio make. Ni acokerere Mwathani, nake ni kumuiguira tha. Ni acokerere Ngai witu, ni undu ni akiragiriria wohaniri. Ni gukorwo meciria makwa timo meciria manyu, kana mithiire yanyu igatuika ta mithiire yakwa. Uguo niguo Mwathani ekuga. Tondu ri, o ta uria matu maria mairu maraihaniriirie na thi, uguo noguo mithiire yakwa iraihaniriirie na mithiire yanyu, ona meciria makwa magakira meciria manyu. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Mwathani akoragwo hakuhi na aria othe mamukayagira. Mwathani akoragwo hakuhi na aria othe mamukayagira. Gutire muthenya itari kugathaga, ngikumagie ritwa riaku nginya tene na tene. Kuneneha ni Mwathani, ni wa kugocwo muno. Unene wake ndungithuthurika. Icokia. Mwathani akoragwo hakuhi na aria othe mamukayagira. Mwathani ni mumandu, ningi ni wa matha maingi. Ndahiũhaga kurakara, na ena ũtugi munene. Mwathani ni ekaga andu othe wega, indo ciothe iria athondekire gutire atari tha nakĩo. Icokia. Mwathani akoragwo hakuhi na aria othe mamukayagira. Mwathani ikĩro-inĩ ciake ciothe no muthingu, maundu make mothe amekaga ona utugi. Mwathani aria othe mamukayagira akoragwo hakuhi nao. O aria othe mamukayagira ni kumwehoka nama. Icokia. Mwathani akoragwo hakuhi na aria othe mamukayagira. Githomo kia 2. Guthoma marũa ma muthure Paulo kuri andu a Filipi 1 kamwari ka 20 nginya ka 27. Aruna aitu, Kristo akumagio ni undu wa mwiri wakwa, ingikorwo ndi o muoyo ona kana nguite. Ni undu hari nie ri, gutura muoyo ni kuo Kristo, na kuo gukua ri ni kuo kwiyumithio. No riri, kungikorwo gutura muoyo ndi na mwiri ni kuo kungituma wira wakwa uciare maciaro ri, hau kai ndingimenya uria ingithura i. Njikaraga hinyiriirio ni maundu maya meri, ni gukorwo ndiriragiria guthie ngature na Kristo, ni undu uguo niguo mwega muno makiria. Indi ni undu wanyu ri, gutura muoyo ndi na mwiri ni kuo kwi bata makiria. Na riri, ni undu wa uria menyete uguo muno, ni njui ati ni gutura muoyo, ona tuturanie na inyu inyuothe, nigetha ndume muthiage na mbere na mugiage na gikeno ni uria mwitikitie, na niguo mukaingihirwo ni uhoro wa kwiraha ni undu wakwa, mwithiini wa Kristo Yesu ndagikorwo ndimucokereire. No riri, mwimenyagirirei muthiage na mithiire iria yaganiriire na injiri ya Kristo. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwimbo rwa injiri. Aleluya, aleluya. Mwathani hingura ngoro citu, na nitukahungura migambo ya muruguo. Aleluya. Guthoma injiri theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 20 1 nginya 16. Yesu akira arutwo ake ngerekano ino. Uthamaki wa iguru uhana ta mundu uria woimagarire rucini tene, agithie kwandika andu kumurimira mugunda wake wa mithabibu. Nake arikia kuiguithania nao ati ekumariha mucara wa kimuthenya,
agĩkĩmatũma makarute wĩra mũgũnda-inĩ wake wa mĩthabibũ. Agĩcoka agĩthiĩ rĩngĩ ndũnyũ-inĩ ta thaa 3 cia rũcinĩ, akĩona andũ matarĩ na ũndũ mekaga, akĩmeera atĩrĩ, ona inyuĩ thiĩi mũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ, na kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩkĩo ndĩrĩmũrĩha. Nao magĩthiĩ. Agĩcoka agĩka o ũguo thaa 6 cia mũthenya na ta thaa 9. Ningĩ ta thaa 11 agĩthiĩ ndũnyũ-inĩ, akĩona andũ angĩ maikarĩte o ũguo, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩgũtũma mũte mũthenya wothe haha mũtarĩ na ũndũ mũreka? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire. Nake akĩmeera atĩrĩ, ona inyuĩ thiĩi mũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ. Na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ wakinya, mwene mũgũnda akĩĩra mũnyabara wake atĩrĩ, ĩta aruti wĩra ũmarĩhe mũcara wao, wambĩrĩirie na arĩa maandĩkirwo thutha, ũrĩkĩrĩirie na arĩa maandĩkirwo mbere. Hĩndĩ ĩrĩa arĩa maandĩkirwo thaa 11 mokire, o mũndũ akĩrĩhwo mũcara wa kĩmũthenya. Rĩrĩa arĩa maandĩkĩtwo mbere makinyire, mecirĩtie atĩ mekũrĩhwo makĩria, o nao makĩrĩhwo o mũndũ mũcara wa kĩmũthenya. Magĩkĩoya mũcara ũcio, no makĩambĩrĩria kũnugunĩra mũmaandĩki makiugaga atĩrĩ, aya a thutha maruta wĩra o ithaa rĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twatinda tũkĩruta wĩra mũthenya mũgima riũa-inĩ, na we wacoka wamarĩha o ta ithuĩ. Nake agĩcokeria ũmwe wao atĩrĩ, mũrata wakwa, ndirĩ ũũru ngwĩkĩte. Githĩ tũtiguithanĩirie atĩ ngũkũrĩha mũcara wa kĩmũthenya? Rĩu kĩoe mũcara waku ũinũke. Nĩ niĩ ndenda kũrĩha ũyũ wa thutha o ta ũguo ndakũrĩha. Githĩ ndiĩtĩkĩrĩtio gwĩka ũrĩa ngwenda na indo ciakwa? Kana ũkũigua ũiru nĩ ũndũ ndĩ mũtana? Nake Yesu akĩrĩkia akiuga atĩrĩ, tondũ ũcio, arĩa marĩ thutha nĩ magatuĩka a mbere, na arĩa marĩ mbere matuĩke a thutha. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Thĩinĩ wa ngerekano ĩyo twaigua, Ngai nĩwe mwene mũgũnda, na ithuĩ tũrĩ aruti wĩra mũgũnda-inĩ wake. Amwe aitũ twetirwo tene na tũgĩtĩkĩra, angĩ twetirwo thutha na tũgĩtĩkĩra, o gũtungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩa etĩte o ũmwe witũ nayo. Na gũtiramakania kĩhinda kĩrĩa mũndũ aikarĩte kuma rĩrĩa etĩkirie, kana mũndũ egũikara thĩ ĩno kĩhinda kĩigana atĩa. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ mũtungatĩre na mũtũũrĩre mwagĩrĩru, na kũruta wĩra wa Ngai na ngoro theru, gũtarĩ kũgũtara kana gũthaĩrĩra. Nĩ kĩheo kĩa mwanya Ngai akũheire we na akĩhe onaniĩ, rĩrĩa atwĩtire, o rĩrĩa atwĩtire, na o ũrĩa atwĩtire. Kwa ũguo ũmwe witũ, nĩ tũkĩrute wĩra wa Ngai, na tũtikamakio nĩ mũcara, na tũtigecokie atĩ ũrĩa andũ arĩa angĩ marathimĩtwo. Ngai nĩ mũtana, etagwo Ngai, na meciria make nĩ matiganĩte na meciria maitũ,
na murorere wake wa maundu ugatigana na murorere witu. Na thiini wa wega wake Ngai ni akinyanagiria maundu na ni akinyagiria andu wega wake kuringana na wendi wake. Murata wakwa, kirute wira wa Ngai na utare irathimo o kimwe gwa kimwe na ukenagire utugi wa magegania. Ni tuhoe. Mwathani Ngai mutana na mutugi, tuikurukirie wega waku niguo tuhote gugutungata uria kwagiriire. Twakuhoya uguo thiini wa Kristo Mwathani witu nigutuike guo. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru nigutuike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thiini wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kangoro rurumo kiesheko.